Thutha wa ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na endia a njohi kuma kaunti-inĩ ĩno igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa wahithũkirio nĩ mbunge ya kaunti ĩno, watho ũyũ rĩu nĩ ũkwambĩrĩria kũrutithio wĩra thutha wa kwandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Watho ũyũ ũrĩa warehete ndũgamano nene na Waititu kwĩrũmakenia atĩ nĩ eharĩrĩirie kũng'ethanĩra na endia a njohi nĩ wacũngĩrĩirie kũhingwo kwa wendia wa njohi nginyagia andũ mendekithie biacara ciao werũ. Everybody should apply afresh because nobody has a license actually. All the licenses expired in December. Rungu rwa watho ũyũ gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie gũthondeka, kwendia, Kũnyagia irabu-inĩ ona kũhutania na kĩndũ o gĩothe kĩngĩrebia atarĩ na marũa maheanĩtwo rungu rwa watho ũyũ nĩ kaũntĩ ĩno. Nake ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga akĩũra biacara ĩno atarĩ na marũa egũkorwo arĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrwo baini ĩtanyihĩire ciringi mirioni 1 kana kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 2. Njohi o yothe ya ibango ĩrĩnyitĩkanaga thĩinĩ wa kaunti ĩno ĩrĩthũkangagio kana ĩkaigwo kũringana na mwerekera wa mũmemba wa kamĩtĩ ya kũramata wendia wa njohi kana itua rĩa ngavana. Watho ũcio nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingata mũndũ wothe ũrĩkuruhanagia na wendia wa njohi no nginyagia akorwo eyandĩkithĩtie na mũtaratara wa NHIF, NSSF na pini ya rũhonge rwa kũngania igoti KRA. Watho ũyũ no ũgirĩtie kwandĩkwo kwa mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga andĩkĩte mũndũ ta ũcio arĩrĩhaga baini ĩtanyihĩire ngiri 250 kana kĩoho gĩtanyihĩire mwaka ũmwe ona kana cierĩ. Mũthondeki wothe wa njohi ũrĩnyitĩkanaga atakinyanĩirie ikĩro iria irabatarania arĩhũragwo baini ĩtanyihĩire mirioni 2 kana kĩoho gĩtanyihĩire mĩaka 5 kana cierĩ. Nĩguo wĩtĩkĩrio kũiga kĩrabu kĩa njohi Kiambu, no nginyagia ũheane indo ici. No nginyagia ũheane kĩbandĩ kĩa bũrũri, certificate ya ũrĩhi wa igoti, wandĩkithie biacara yaku werũ, marũa ma nyũmba ĩrĩa ũrarutĩra wĩra, marũa ma ũrĩhi wa igoti rĩa mũgũnda, ciringi 1000 ya wĩyandĩkithia. Oho watho ũyũ no ugĩte kĩrabu gĩkorwo kĩrĩ mita 200 kuma mĩciĩ-inĩ ona thukuru-inĩ. Na gũtirĩ wendia wa njohi mũthemba wa wines and spirit. Irabu irĩhingũragwo kuma thaa 11 cia hwainĩ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Supermarket no nginyagia cioe marũa ma wendia wa njohi. Njohi ciothe no nginyagia cionanie mũithondeki. Mwendia wothe wa njohi no nginyagia acaine irũa rĩa gwĩtĩkĩra thĩna kana hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ njohi ĩrĩa arendia. Watho ũyũ nĩ ũthugundĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩthingataga watho ũyũ. Wĩra mũnene wayo arĩ gũtigĩra watho ũyũ nĩ warũmĩrĩrwo nĩ anyiti itemi othe arĩa mahutanĩtie na njohi.